Kũhingũrwo kwa rũhonge rũrũ nĩ gũkĩte o rĩrĩa Akenya makoretwo makĩũrio kwĩyandĩkithia nĩguo kũnyihia ngarama ya motungata ma ũrigitani rĩrĩa magũmĩrwo nĩ ndwari. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ mwena wa Naikuru Wambũgũ wa Kariũki, arwaru nĩ marendekithagio werũ rĩrĩ nao arĩa meyandĩkithĩtie hau kabere makahota kũgĩa na kanya ga kũrora kana akaunti ciao nĩ ciraruta wĩra. Na tũkire gũkũ kũhingũra center ĩrĩa tũreta NHIF center, na ĩyo nĩ wabici ĩrĩa members a NHIF marĩ mũkagĩra motungata ma NHIF. Wambũgũ nĩ augĩte atĩ kũhingũra rũhonge rũrũ nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitanĩra na thirikari ya bũrũri harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani. Na tũrakena gũkorwo tũnyitanĩire na thibitarĩ ĩno ya Provincial General Hospital Naikuru hamwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru, nĩgetha tũhote kuona amemba aitũ arĩa moka gũkũ gũthondekwo nĩ marahota kũgĩa na ũtungata ũrĩa mangĩenda. Oho, Wambũgũ nĩ augĩte atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũhotete kũrĩha thirĩ wa thibitarĩ wa arwaru 25 arĩa matarĩ na ũhoti na kwandĩkithia andũ hatarĩ na marĩhi o mothe, oro hamwe na kũmarĩhĩra marĩhi ma thibitarĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. NHIF nĩ ĩhoteire kũmarĩhĩra mbirũ ciao up to about 430, over 430,000 nĩcio tũramarĩhĩra, nĩgetha na thutha na kũrĩkia kũmarĩhĩra nĩ tũramagatĩra kandi na tũkamarĩhĩra marĩhi ma mwaka mũgima. Minista wa ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Naikuru Ndagĩtarĩ John Mwangi nĩ augĩte atĩ kwararamia honge ici cia NHIF nĩ gũgũbatara ũgacĩru wa barabara na mathibitarĩ, ũndũ ũrĩa ũrĩ mũbango-inĩ wa thirikari ya kaunti, kuona rũhonge rũu nĩ rũraheirwo makĩria ma ciringi birioni 5 nĩ rũhonge rwa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩyo. We need to expand our services, we need to improve our infrastructure, we need to improve on health, human resource management, at the same time improve on the health technologies and products, making sure that the hospitals have enough supplies of drugs and commodities. Mwangi nĩ ongereire na kuga atĩ nĩ maratanya kwamũkĩra arigitani erĩ gatagatĩ ka marigitari 100 arĩa maumire bũrũri-inĩ wa Cuba. Mathibitarĩ mamwe marĩa me bũrũri ũyũ makoretwo makĩheo athondekani kana arigitani arĩa marakorwo makiuma bũrũri wa nanja. These doctors will be starting services from 2nd of July, and we have a cardiologist and a family physician. Mwena-inĩ wake, Maureen Ochieng, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na mũtaratara ũyũ wa NHIF, nĩ orĩtie andũ meyandĩkithie kuona nĩ rũhonge rũkoragwo na kĩguni kũrĩ mũingĩ. Kwa wale ambao hawajajiandikisha kwa NHIF, ningependa kuwasihi ili wakaweze kujiandikisha kwa NHIF kwa sababu ni kitu ambao ni kitu ya muhimu sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ.